ando aitu muri ega ringi ni wega aria meguku Ngai amuririkane ni tondu ni mukire gucambikira atongoria anyu nie njukire haha ni undu wa we mutitige kurwa Ekeire thimu ucio we haya horeria nguri mundu witu wa mbere tukire haha ni undu wa gitio kinene muno kia Waithira uriku na ni wega tugeciragia uhoro wa airitu mwana wa muire na nikio tukire haha nigetha wa ciringi wa teni wa ki tucokanire tuone kiria tukumutaithia na kio kathiguo bara iria uraigua cina kure na andu a siasa ri tutigane nacio guku macinani kana tiguo andu ni mathuranire mekire atia na marikia guthurana ri ithe tigutiri aria mathurirwo na ne wa mucoba haha na mucoba ka muhiki mwega tene ngoi ni wekiraga kateni na ni wokete ukinjikirira kateni hindi imwe mwathani arokuririkana ucio ungi uretwo kanini kega turaturaga nake kure kwa Azimio tigarambire kurumwo ni Ngaruia wicirie muno we waro akurugamaga ndo ababa ukehaga na guku no ni nguguteithia ngwikatha ona ni nguguteithia turauga bururi uyu ni umwe bururi uyu ni ki na turaugire maundu ni maigana turare mucemanio wa arume atheri na riu ni tukumwira kiria turaragia kundu kuriku kundu kuria turaragia uhoro wa thayu andu maigua na wendani andu mendane kuma hau ri thiti mathereme magie mbeca mathereme nginya no riri kura ciongerereke nitoe kana we ni uri mundu tuhotheri ucio mundu itu na riu tondu ndina patroni wakwa haha wa men conference ri mundu gwitwo wa nguku ni wona ni turakuhumbire githii giki tigia kiama fulani kama kiama fulani ndi kunyitithania ciama ici ciothe irarehe ngahiha nduranyita wambe ugucie wa mucoba makofi kwa mucoba wambe ugucie wa mucoba twitire atumia othe thiini wa Republic of Kenya twaranirie nao tumere matige guthaka na athuri ni andu afa na maciare pio tagara nigetha rurere ruongerereke maundu macio manyu murarehe haha ma Azimio na Kenya Kwanza haha ri macio timo tureciria uhoro wa wa mucoba ici yondo mararehe haha cia Kenya Kwanza na Azimio ri turari uhoro wa thayu na angikorwo mutongoria wa Azimio baba ni araikarire thi na Ruto ri niki kiragiria tuikare thi na kanini kega na wa mucoba na tuceranire niki kingegiria hatire kindu kingegiria ni hari atimatire katha ni ureketi hanini niranyita oguo andu ni matige gwiciria uhoro wa mundu kiama giki kugereria uyu gwika uu gwikari nginya gweka mundu uria utagiriire maundu mathie na mbere sawa salama andu makorwo me kindu kimwe oguo ni ndauga atiriri Ngai atwikire wendo atwikire ki tuteithie aini aitu andu aria mena talent ndirikana ke mwana ki haha gigwitwo Simon Kibe toka haha Simon Kibe ni uraririkana we tugicemania wari muhinju ta kindu kingi mundu itu uyu Ngaruia uyu ari muhinju ta kindu kingi ngimwira ni agatwika mundu mutongoria we
Ukwenda utangathire andu aya maundu ma uiguano. Natangatha hai. Nimugeithika. Inoro hwaini atongoria matongoretio ni Maina Njenga kuhinyereria nyumba ya Gikuyu kunyitana urumwe wina bata makiria. Mohoro macio mangi thiai mukaigue mucii. Nimugeithika. Ni thiaga kurora andu aitu aria menjera tabarira itagwo atia. Gacoka ngetha andu aria morire micii tabarira itagwo atia. Gacoka ngetha andu aria mena mawathe tabarira itagwo atia. Jitago Simon. Thank you. Etagwo ki? Wathire ku? Wathi? Riu tondu ni mukire inyuĩ ri. Riu mugukire kwirorera muini kana ni kuri kindu mutigagira? Kuri kindu mugutigagira aya? Kana no gucambika? Riu ri ndekei twike oguo i. Uguruki uria twinaguo guku macinani tutigane naguo. Twacamania kuria juu ithe tutiroaga na andu ni mekwenda manyite atia aekorwo aria maranyua cai State House ri na nginya mundu wakwa umwe wa gwa thamaki ni ngukite nake haha tuone kana nitũkũmũcokia mwena uyu ri eko Dennis baba Dennis uko hapa sasa lazima tusikizane kwa sababu huko juu tunasikizana si ndio nimekwenda kuelezea ni mundu wa baba haya na urute kindu no wakuagira baba kibeti andu yako marehe othe ngaruia na thiwire mutongoria anyone kando na no ri ungi munini waku araga akigira utuku na muthenya maundu macio no maka mutige tondu andu aya niega na matiri na uru akwa ni bangi ciari hona ni ciathirire kai mundu atura ikuite ihu miaka yothe ati no guciara racia. Jeshi oye! Jeshi ria! Jeshi oye! Mimi kwa majina naitwa Dennis Mbanda. Mimi ni kijana kamili wa Raila Amolo Odinga. Na tumeleta salamu kutoka pale huko Lake Victoria. Mmepokea? Mmepokea? Tunajua kwamba uchaguzi uliisha. Si ni kweli? Sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba zile bridges zote ambazo zilikuwa zimebomolewa wakati uchaguzi, watu wetu, nyinyi ni watoto wa Mau Mau na wazee wenu walipigania uhuru wa Kenya yetu, si ni kweli? Wakati umefika tena kwamba nyumba ya Mumbi irudi pamoja, tujenge nyumba ya Mount Kenya, watu wakuwe pamoja, si ni kweli? Hata sisi ni mandugu zenu kutoka Lake Victoria. Mimi sikuchagua kuwa Mjaluo, wewe hukuchagua kuwa Njuguna, lakini nikipata Wamboi nipeleke huko, si ni Kenya inaendelea pamoja? Asanteni sana, mbarikiwe. Ni mwaigua horo. Riu rekereria imwana ciume Githumo. Ciuke nginya ku? Ciume Western ciuke ku? Nigetha tuhote kwaraniria we kiria kiramugia njohi iria tunyuite mahinda macio maiki ni kwende thirathire na tunyihie njohi. Katiguo? Nigetha ona wanyita mundu ukahota kumubanga wega. Katiguo? Mundu murevi no ahote kubanga mundu wega kweli? No ahote guciara mwana ena mutwe mwega? No nginya twibange. Katiguo Jesse? Ona gutire muhiki ungienda mundu utari na akiri njega. Turenda andu mena akiri rugamite ate. Manyita na kuma riu nitugucoka gucera matura na ngaruia ni ukwenda ume State House uke tuthie ground na kiria uria ku State House uka tuikagiria mundu witu ithe tiguo ti uria we wiki uguo ndirauga atiriri Ngai amuteithie amwike wega amurathime amuhe hinya na mwatura muture muri atongu muture ki ni mutonge na muciari ithe tiguo ni na ito ni ndarikia ri no akorirwo hari mundu ukwenda kunjikiriria kanyamu no maikiririe ekugerera handa ehere kanyamu kau he kamera irehe onakwo ni kuburi arekioke haya reke moke onakwo ni kiboko buri no igure macani. Asante sana DJ, asante.
tondu twina maundu maingi na andu ni aingi aria mataritie chairman gwiciragia angikorwo aria megukuongagirira ni marikia munjitikirie tuna gitio tuheana pebi bado yandikire na oru ni pebi brother ngai ni meane okahora meane pebi ni getha turikie haya we atorobo haya ketu macokerie ngatho we andu aitu ndui mucemanio ti wa mundu umwe mucemanio ni wa andu tukite haha ni undu wa kuiguana kwendana na guthere kiria giothe mwaruta ri ni ndona ni mbeca nyingi muno na nie ri ndiakiongerera ici igana rimwe chairman nake ni atuongerera ciringi ngiri igana rimwe oyai moko na iguru oyai ugai arathimwo thengio chairman ni tukwendete na ngai aguturie matuko maingi thengio na gutunyitagira ni tukwendete muno my friend ane murata wakwa itigo na reke ithe mwire andu aitu tigai kunyonaga ndi haria na baba mukona ta itaramenya uria ndireka we tiga kuona ta itarona reke githigada ni njui nyumba na rika itiuma ndie hethe ingituika mujaruo mundu itu kana muikamba nie ndi mugiko mumboi wa mbari ya mari na no muhaka tuiguane na no muhaka twendane na no muhaka turute we na ciana ithome na maundu magire na mawira makiheanwo maheo andu othe wathurire mundu no tathuri ko tarona nginya Ruto arathie nginya kuria Nyanza githe tiguo na agathie Western kundu ataheirwo kura ona ithuiri ndureke tuthiururuke bururi uyu wothe katiguo ngai amurathime na mwike wega murutira ngobia kiroro manyambo githe tiguo muthina thayu. Thank you so much. Chairman